Na ngĩgĩa rwĩmbo rwa Wairimũ ndonaga. Na process-inĩ ĩyo ya maitho nĩ yandeheire process ya matũ. Rĩu ũgakora naguo matũ namo marathiĩ magĩcokaga na thutha, magĩcokaga na thutha. Niĩ ndatũraga nyonaga andũ me dull. Nginya recognition yaku wĩ ta mita ikũmi, mita 100 mita ndingĩkũ recognize ũthiũ waku. Ndarutwo bandage, andũ arĩa mokaga kũrutwo bandage ciao na ndagĩtarĩ arĩa mandutaga bandage maonire tarĩ ghost. Eh, nĩkĩ? By the way, nĩ ngocaga Ngai tondũ niĩ ndĩrĩhagĩra M-Pesa, niĩ ndingĩrarĩhire nginya ngari tondũ ndirona. Nĩguo. Ikanga rĩra rĩgwĩkĩrĩre namba akaria nona aragũkũhania si ndio hiyo namba hapo. Oi, Nona? ndara understand. Ndara understand. Yaheire cũ na ritho rĩakwa rĩmwe rĩgĩthĩnjwo na rĩathĩnjwo rĩkĩagĩra. Na nĩ ndaugire mbu ya gĩkeno, mbu yarĩ nene mũno, nĩ ndaugire mbu nene mũno thibitarĩ nginya mandagĩtarĩ makĩmaka. Na reke ngwĩre Simon, nĩ nduĩkĩte thũ ya andũ. Ya tondũ Simon twacemania Ndakũgeithia. Wangeithia. Wakira. Ndakira. Wairimũ nĩ atongire. Haiya. Nĩ kũrĩ kũ gũtaiguaga? Nĩ gũkũ nĩkuo gũtaiguaga. Hi guys, welcome to Skymore Creative Training Institute, and here we learn film and media production, DJing, creative videography and photography, journalism, ICT and computer studies, 2D and 3D animation, graphic design. We are located in Ruiru OJ, opposite Tatu City, along BTL Road. Unaweza tupata Facebook, Instagram, TikTok and YouTube. Welcome to Skymore Creative Training Institute. Empowering skills, creating leaders. Yes, karibuni sana, nĩ ndamunyita ũgeni thĩinĩ wa platform ĩno at Simon K, na angĩkorwo ndũ subscribe ĩte, ĩtĩkĩra gũ subscribe na wĩtĩkĩre gũtũ follow ona platform inĩ icio ingĩ. Ndĩna rũgano ndĩrenda tũthikĩrĩrie rwa mũtumia ndĩ nake haha. Karibuni sana, wĩikare hau na wĩigue wĩ harĩa hagĩrĩire. Thank you. Karibu. Kwĩrwo atĩa? Gũtirĩ na ũru. Wĩ mwega? Ndĩ mwega biũ. Yeah. Ndirakĩenda ũrore kamera ĩno ũgeithie eroreri na ũmere marĩtwa maku nĩgetha tũcoke tũthikĩrĩrie rũgano rwaku, ĩtiguo? Nĩguo. Karibu. Eroreri a channel ĩno ya Simon K, nĩ ndamũgeithia rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, na marĩtwa makwa njĩtagwo Elizabeth Wairimu Kariũki, na kũrĩa mitandao-inĩ manjĩtaga Liz Kandadi. Aya, Liz Kandadi. Yeah. Nĩwe wĩtagwo ũguo? Oh. Sawa Liz Kandadi, karibu sana. Asante. Nĩngwenda tũthikĩrĩrie rũgano rwaku kuma gũciarwo nginya haha ũkinyĩte, tiguo? Nĩguo. Niĩ ndaciarĩirwo mũciĩ wa Nairobi. My mum arĩ hustler kũu, arĩ mwendia wa mĩarĩro kũu na thoko. Ngĩciarwo na nĩ ndĩ baba onakorwo ndarĩ ho ihinda-inĩ rĩrĩ. No gũthoma gwakwa na kũrerwo, ngarererwo kũrĩa mwena wa Kiserian Ngong. Kũu nĩkuo twĩtaga nĩkuo gwitũ, kũu nĩkuo ndũrĩte. Ndĩ mwana wa gatandatũ, I mean last born, gwitũ nĩ niĩ mũnini. Thĩinĩ wa nyũmba ĩyo ya ciana ithathatũ, airĩtu atatũ na anake atatũ. Na ngakĩgoca Ngai nĩ ũndũ wa ũguo. Rũgano rwakwa, reke njuge thabarĩ yakwa yambĩrĩirie kuma gũciarwo. Ngĩciarwo ndĩna mathĩna matamenyekire. Mathĩna marĩa ma na kũu 19 marĩ mathĩna aciari matiacuhurĩkaga ta mahinda-inĩ maya tũrĩ. Koguo nĩ ndaciarirwo ndĩna thĩna wa maitho na ũkĩaga kũmenya, ũkĩaga gũtĩkwo serious. Maitho nĩ kĩ mekaga? Yani ndaciarirwo ndĩcianĩire ciĩ maitho manene, maitho maumĩrĩte, makaumĩra handũ ha maitho makorwo me kawaida, magakorwo nĩ maumĩte nja. No nĩ mũrimũ. No rĩu ũngĩciria ta mũciari kana ona ta ndagĩtarĩ maybe ndiũĩ, magĩtuire tarĩ o ũndũ wa kawaida. Na maitho makwa magĩkorwo kuma o gũciarwo nĩ makorwo nĩ marĩa marĩraga makaruta gĩko. Na badala ya gũtwarwo thibitarĩ nĩ ũndũ maybe wa kwaga ũhoti kana wa kwaga kũrũmbũyania mũno, ndekagĩrwo mahuti. Mahuti ma? Ma, yani manyanya, mahuti ma manyanya kana mĩcege. Ĩyo nĩyo niĩ ndakũrire ngĩkora nĩyo ndawa ĩrĩa njĩkagĩrwo ya maitho. Ĩ nĩguo. Tondũ rĩu wona wekĩrwo rĩ, kĩroko ũkaruta gĩko. Rĩu koguo ĩyo ngwĩciria nĩyo mami onete ĩ ndawa kana ũrĩa rĩu makĩũĩ mahuti macio nĩ ndawa ya maitho. No the more ndĩrekĩrwo, tondũ hatirĩ ũrigitani wa ndagĩtarĩ, the more ndĩrarwara. Na ũhoti wakwa wa maitho ũgĩthiĩ ũguo, ũgĩkoragwo wĩna thĩna. Na niĩ ngĩmenya ngĩciria ũcio nĩguo mũtũrĩre, tondũ rĩu harĩa wagĩkũra wakora na wambĩrĩria kwĩmenya ũyũ ũcio nĩguo mũtũrĩre ũrĩa ũkoragwo naguo. Ngĩkĩingĩra cukuru o wega, ngĩkĩanjia gũgĩthoma, na ngĩkorwo nĩ ndĩrenda gĩthomo mũno, no tũtiraiguithania, tũtiranyitana nakĩo wega, ona ndĩkĩendete. Tondũ ũhoti wakwa wa maitho wa kuona rĩ, warĩ wa kuona kĩndũ kĩnene, no ti kĩndũ kĩnini. Koguo ũgakora rĩngĩ kĩrathi ndingĩona board. Oh. So No we ndoreire short-sighted. harĩ ũũ tũriganĩtie. Koguo na capacity yakwa ya gwĩciria rĩ, no nini, tondũ nona ngũgĩciria ũrĩa ũyũ ũngĩ areciria. Ũngĩkorwo ũrakobia hake rĩ, ndũngĩtinda ũgĩciria ũhoro wa anja. Ĩ nĩguo. Koguo we ũgũgĩkobia o kĩrĩa andĩkĩte. Na ngĩthiĩ ũguo, ndĩ kĩndũ class 6, nĩguo ndonire ti kawaida. Tondũ ũkona arĩa me thutha waku nĩ marona bodi, no we ndũrona. No na kwĩra mwarimũ ndũrona, hĩndĩ ĩyo ngwĩciria itiarĩ issue, tondũ ti kĩndũ gĩatĩkagĩrwo serious. Rĩu we nĩ haku, we wĩbange. Koguo ngĩkorwo ngũrĩte ndĩ mũndũ wa gũteithio, yani ona ti gũteithio, njugaga nĩ kũrĩha. Tondũ mũndũ ũyũ ũragũteithia no nginya ũmũrĩhe. Mũndũ ũyũ ũrakobia harĩa bodi-inĩ no nginya ũrĩmũhe kĩndũ. Ĩ nĩguo. Koguo nĩ ũgũkora we ndũngĩrĩa ũkamũhe. Nĩgetha nake arĩtĩkĩra gũkũhingũrĩra ibuku, wone kĩrĩa andĩkĩte. No ndĩ kĩndũ class 7, maitho makwa nĩ maimbire mũno na makĩhingana. Hau nĩho mwarimũ augire nyinũke, ndwarwo thibitarĩ, koguo Tondũ ndũrona ta ndikanacoke cukuru itarĩ na marũa. Ngĩambĩrĩria process ya thibitarĩ na ngĩtwarwo Kikuyu. Ndathiĩ my mum ndaiguire, niĩ hakwa nĩ ndaiguire akĩnegenio mũno nĩ ndagĩtarĩ, no nake ona anegenio ndatĩkire kaũndũ kau ge serious. Ndagĩtarĩ rĩu aramũnegenia akamwĩra atĩa? Ndagĩtarĩ nĩ amũririe, nĩ amwĩrire gĩtũmi kĩa ngorwo njikarĩte itarĩ gũthondekwo rĩ, ihinda rĩu rĩothe rĩ, nĩ kĩ? No mami ndacuhurĩkire, yani maybe ndarĩ na wĩki, no no ũyũ nĩ ũkuona mũciari nĩ amaka kana nĩ eka ũndũ. No atarĩ na otherwise rĩ, egũikara o ũguo. Ngĩkĩheo mĩwani. Ndaheo mĩwani rĩ, ndiakĩmenyire mĩwani nĩ rĩ duration. Niĩ ndaikarire na mĩwani ĩyo kwa ihinda rĩa mĩaka 3. We, itarĩ yacenjia. Yeah, itarĩ ndacenjia. Koguo the more ndĩraikara, the mĩwani yakinya handũ nĩ ĩthiraga hinya, ĩgatuĩka nayo nĩ mũrimũ. So ĩgathiĩ na mbere ĩgĩthũkagia maitho. Koguo ona kahinya karĩa ndarĩ nako ga kuona rĩ, gathire gagĩcokaga na thutha. Gagĩcokaga na thutha nginya harĩa mĩwani yakuĩrĩire. Koguo niĩ ndatigire gwĩkĩra mĩwani nĩ gũkua. Rĩu hau nĩho ndatigire gwĩkĩra mĩwani na ngĩikara ũguo. Gũcoka thibitarĩ mĩwani ĩgĩkorwo ĩ very expensive. Na mahinda-inĩ mau ndingĩabundire. Ndĩ class eight, ndĩ ndĩkĩtie cukuru. Mĩwani ĩyo ndekĩra ndĩ 7. Ngwĩciria nĩ ndaikarire nayo kuma 1997 to twenty, to twenty, two zero zero one. Ũguo ĩyo nĩ mĩaka Yeah, ĩna. hĩndĩ ĩyo yarĩ hĩndĩ ĩno ya Kenya, ya Kibaki. Nĩ ndaikarire nayo mĩaka 3, no rĩu ndatiganire nayo tondũ nĩ yagĩkũra, nĩ yagĩkua, ngĩrĩkania. Mũtũrĩre wakwa ũgĩthiĩ na mbere gũikara o ũguo. No nĩ ndonire ũhoti ũrĩa ndĩrarĩ naguo wa kuona nĩ ũrathiĩ ũgĩcokaga na thutha, ũgacoka thutha, ũgacoka thutha. Ndĩ stage ndingĩhota gũthoma number plate ya ngari, na ngĩkora mũthenya ũmwe nĩ ndaringirwo nĩ ngari, na ndiahotire kũmĩthoma number plate, koguo ngari ĩkĩũra, na ngĩtigwo hau. Koguo nĩ ndaikarire na ngĩkĩaga otherwise, tondũ wathiĩ thibitarĩ mbeca iria ũretio ũgakora nĩ nyingĩ. Wathiĩ kũrĩ andũ aya mokaga, andũ a tũhũ, kũrĩ andũ mokaga a maitho mathiũrũrũkaga a tũhũ. Andũ acio nĩ mokaga na makanjĩra maitho maku no ũthire thibitarĩ nene, matima ground. Naguo hinya wa gũkinya ground nĩguo tũtarĩ. Na mũtũrĩre wakwa ũgĩkinya hau. Gĩthomo gĩakwa ndiathire nakĩo na mbere rĩngĩ, o harĩa nĩ ndahĩtũkĩte, nĩ njugaga nĩ ndahĩtũkĩte, no ũgekora ona kũingĩra ningĩ cukuru it is a problem. Na ngĩanjia mũtũrĩre wa kũhacũ kumanagia na hau. Ah, nĩ ndokire ngĩikara, nĩ ndakoragwo ndĩ guilty tondũ nĩ ndendaga, nĩ ndendete mũno gũtuĩka ndagĩtarĩ. Na kĩoneki gĩakwa nĩ kĩa, yani nĩ kĩahingĩrĩirio, ndiamĩkire. Nĩ ndagĩthire hau na ngĩkĩgimara na ngĩgĩkinyia mĩaka ingĩhika na ngĩhika. No ndahika bado ndĩrĩ ona thĩna na nĩ ndanjia mũciĩ. Ũngĩkorwo ndĩ wiki ndikwĩhotaga rĩ, nĩ wanjia kũgĩa ciana rĩ, koguo nĩ wakunda rĩu nĩ hĩndĩ wakĩhinyĩrĩrĩka biũ. Koguo na hinya wa gũcoka thibitarĩ rĩngĩ rĩ, nĩ ndagire. Na ngĩgĩikara ũguo na mũtũrĩre o na ngĩgĩa rwĩmbo rwa Wairimũ ndonaga. Na process-inĩ ĩyo ya maitho nĩ yandeheire process ya matũ. Rĩu ũgakora naguo matũ namo marathiĩ magĩcokaga na thutha, magĩcokaga na thutha. Rĩmwe nĩ ndeitire kamũcemanio na ngĩyũria, mũndũ ũtaiguaga na ũtonaga rĩ, ti mũndũ. So nĩ kaba ũngĩkorwo wĩna kĩndũ kĩmwe gĩa kuona kana kũigua. Nĩ ndathire thibitarĩ kũndũ Mbagathi. Ndathiĩ Mbagathi, ndagĩtarĩ nĩ mandũmire Kenyatta. Makĩnjĩra ngarorwo matũ na makĩndũma Lions. Makĩnjĩra nĩ ni ndetwarĩte niĩ personal, nĩ ndetwarĩte, no nĩ maregire ndĩinũkie. Makĩnjĩra condition ĩrĩa ndĩnayo rĩ, ti condition ingĩinũka ndĩ wika. Ngĩgeria kũmaiguithia nĩ niĩ ngwĩrehete, makĩnjĩra nao matingĩndekereria tondũ rĩu matũ maitho wathimwo rĩ, ndawa ĩrĩa wĩkagĩrwo nĩ ĩtũmaga rĩngĩ ũhane ta wora maitho biũ. Ndimenyaga yani wonaga o haha. Ngĩthiĩ Kenyatta, ngĩcemania na ndagĩtarĩ wa matũ na ndagĩtarĩ agĩthima matũ makwa, akĩnjĩra matũ matũ makwa ti mũrimũ, yani matũ makwa ti mũrimũ ingĩheo ndawa, nĩ mũrimũ ingĩkĩra macini, yani solution ya matũ makwa nĩ macini ya matũ tondũ nĩ hinya. Nĩ hinya matarĩ, ti ironda kana kwĩ indo ciumaga matũ. Rĩu koguo condition ĩrĩa ndĩnayo rĩ, ti ya mũrimũ wa ndawa kana operation, nĩ mũrimũ wa no hũthĩrire macini tondũ nĩ nerves cigakorwo itirĩ na hinya. Ngĩrĩkania rĩu rĩrĩa ndakĩrwo mbeca cia macini rĩ, ũhoro ũcio ngĩamba ngĩiga thĩ. Ngĩambata Lions. Ndambata Lions, ngĩthiĩ nakuo ngĩrwo maitho makwa no mekĩrwo surgery. Ona ndiakĩrire hau, ndiakĩrire kũmenya surgery rĩ nĩ mbeca cigana, tondũ kũigua nĩ surgery ya maitho rĩ, ũkamenya nĩ mbeca na ndiarĩ nacio. Koguo ndacokeire o ha ngĩinũka. Ndainũka mũciĩ nĩ ndathire ngĩra mũthuri, akĩnjĩra rĩu tũtirĩ mbeca rĩ, tũgũikara atĩa? Ũgũikara ũguo wonaga tondũ ndũragĩthoma rĩ, na nĩ ũrakĩona haha harĩa ũrĩ nĩ ũrona rĩ. Ngĩgĩikara o ũguo, no rĩu wakora andũ nĩ marakwĩra rĩngĩ nĩ kĩruka, rĩngĩ nĩ kĩ, no rĩu tondũ ndũkĩrĩ na wĩki ũgekirĩra. Na mũtũrĩre wakwa ũgĩthiĩ na mbere o ũguo, o maitho magĩthiraga hinya, o matũ magĩthiraga hinya. Rĩu koguo nĩ ũgũkora nĩ ũranjarĩria twĩ nawe no ndiraigua. Na rĩmwe kwĩ hĩndĩ ũkũnjarĩria ndĩ haraihu, wĩ haraihu na ngũigue. Koguo rĩu matũ makwa mathiaga ta vice versa. Nerves, tondũ thĩna nĩ nerves, kwĩ hĩndĩ nerves rĩmwe igũkorwo ciĩ sawa, rĩrĩa rĩngĩ igũkorwo Itirĩ sawa. Nĩ ndagĩthire ũguo, ngĩgĩa mwana wa mbere, ngĩgĩa mwana wa kerĩ, mwana wa gatatũ, tondũ rĩu niĩ hakwa ndĩ ta mũciari, kũringana na thĩna ũrĩa ndagereire, nĩ ndageririe mũno gũkorwo ngĩmenya condition ya ciana ciakwa, ũhoro wĩgiĩ matũ na maitho. Ah, ndagĩa mwana rĩ, ena mĩeri 6 rĩ, ngĩanjia kuona muonere wake rĩ ti wa kawaida, tondũ anyita kĩndũ akarehe haha. Tondũ naniĩ rĩu kĩndũ gĩothe, nginya thimũ no ndehire haha. Ngĩra baba wao, ngĩmwĩra, "Ĩ ũyũ mwana rĩ, ndarona." Akĩnjĩra ĩhĩ, nĩ kwenda arenda kũmenya mũno, koguo arakuhĩrĩria kĩndũ nĩgetha amenye mũno. E, yani ũrĩa wonaga mwana ta arenda kũmenya mũno. No naniĩ ngamwĩra, kaĩ niĩ rĩ, ndirona mwana ũyũ ta mwana ũcio. Nĩ aikarire kuma 6 month nginya akĩingĩra cukuru. O niĩ hakiri ciakwa irĩ maitho-inĩ make, no matũ ngaigua me sawa, tondũ nwana kwĩ ũndũ we ũtekũigua rĩ, no ũmenye mũndũ ũrĩa ũngĩ kana nĩ araigua kana ndaraigua. Mwana ngĩingĩria cukuru, ndaingĩria cukuru rĩ, okaga andĩkĩte mathogothanio. Ũgagĩciria tondũ nĩ hĩndĩ akĩingĩra baby class rĩ, ndaranyita. No nĩ ndageririe, mwarimũ ona mwana ndaranyita rĩ, akamuoya magaikara nake harĩa mbere, na akona me nake nĩ aranyita, no acoka ndaranyita. Me nake nĩ akwandĩka, no acoka ndarandĩka, tondũ kĩrĩa arona bodi-inĩ rĩ, kĩrĩa mwarimũ andĩkĩte, arona tarĩ maindo, no e haha rĩ, akona kĩndũ kĩega akandĩka. So nĩ nderire mwarimũ andeithĩrĩrie kũmenya mwana ũyũ kana ena thĩna wa maitho, na tũgĩteithania na mwarimũ, na mwarimũ akĩ notice koguo mwana ũyũ ti gũkĩga, nĩ thĩna. Mwana ũcio na mĩeri 3 nĩ ndamuoire, mĩaka 3, ngĩmũtwara thibitarĩ. Rĩu niĩ ngĩiga thĩ, ngĩyeheria ũhoro wakwa, ngĩ concentrate na mwana, tondũ we niĩ ngakĩona ndĩ mũgima, no mwana ena ihinda iraihu. Ngĩmũtwara na akĩambĩrĩria process, na akĩoneka maitho make matingĩkwo surgery. Maitho make bado nĩ hinya matarĩ. Koguo ambĩrĩirie glasses hau kuma ena mĩaka 3 nginya ũmũthĩ ũyũ ũrĩa athiaga agĩkontiunaga. Yani athiaga na mbere, nĩ mĩkagi sure ona ndacererwo, tondũ nĩ ngũthaa nginya mĩaka 2 itamũcenjeirie, nĩ ngeragia mũno gũkorwo nĩ ndĩra concentrate na mwana ũcio mũno makĩria, tondũ glasses ciake nacio nĩ ikoragwo i very expensive. Tondũ ũtarĩ na 50 and above ndũngĩona. 50? 50K. Yeah. What? Ndũngĩona. Na wathiĩ gũkũ kwa andũ a optica, nĩ kũrĩ optica aya makoragwo gũkũ taũni, ũkoraga lens ĩrĩa wandĩkĩirwo nĩ ndagĩtarĩ matirakũheo exact. Koguo ũgakora wagũra kuo ta second, yani wagũra na gũkũ nja, ũgakora mwana waku bado nĩ ara-affectwo, tondũ ndagĩtarĩ makwandĩkĩra lens ĩno makũheaga yo direct, no ĩgakorwo ĩ very expensive. Ũgoka na gũkũ nja wacaria, tondũ we ndũrakĩmenya ũhoro wa lens, so ũkũheo, ũgũkua kĩrĩa waneo. Koguo nĩ ndagũraga nja mĩwani, ndagũraga nja mũno, no ngĩkora nĩ hĩndĩ ndĩrahotomia mwana wakwa maitho rĩu. Koguo nĩ njikaraga ngang'eng'ana make sure nĩ ndamũgũrĩra mĩwani ya thibitarĩ direct, ĩtarĩ ya kũgũra gũkũ nja. Koguo ndĩna ta mĩaka 4 mĩhĩtũku nĩguo ũhoti wakwa wa maitho wathirire biũ. Ritho rĩakwa rĩmwe rĩkĩũra, rĩrĩ rĩa this side rĩkĩũra. Arabu nĩwona bado maitho makwa nĩ marĩa makuma menja menja, of which nĩ mũrimũ ũrĩa itamenyaga nĩ mũrimũ. Rĩu ndakiuga no mzaliwa wa kawaida, mwana wĩna mũndũ wĩna maitho manene. Ta maya makwa. Ya makwa marĩ was yangu ilikuwa nje kabisa. Ja, oh. What? Ni ndĩramona, yani unaona kitu iko nje kama marĩa metagwo birigori. Yani kitu kubwa iko nje. Machogololi. Gonore. Niguo ndetagwo ndĩra maitho. No hakwa rĩu yarĩ mũtũrĩre, hiyo ilikuwa kawaida. Ulikuwa unaona tu kaa ni kawaida. Ya. No rĩu rĩmwe nĩ rĩathire rĩkĩũra biũ. Rĩgĩkorwo rĩu ndikuona. Rĩrĩkũ? Rĩrĩ rĩa this side. Rĩtirona rĩu? Aca, rĩu rĩgĩkorwo rĩtikũra. Ah, rĩu rĩtikuona rĩngĩ. Okay. Rĩu na ngĩgĩkira, ngĩkĩra Ngai no wega, tondũ rĩu ĩ ngwĩka atĩa na mbeca cia operation hatirĩ. Ah, mũtumia ũmwe akĩona maitho makwa ti ma kawaida, wĩtagwo Rebecca, nĩ ndĩmũtambũraga mũno, Rebecca wa Gĩkomba. Nĩ ndĩmũtambũraga mũno. Na Joshua. Ya. Akĩnjĩra, "Liz, maitho maya maku rĩ, ũkwenda ũthiĩ ũrorwo matigakorwo mena ngoita." Oh. Nĩ kũrĩ ngoita ya maitho, of which ona niĩ ndiamenyaga. Akĩnjĩra, "Ũkwenda ũthiĩ ũrorwo." Ngĩmwĩra, "Niĩ mathĩ, niĩ mbia ndirĩ." Akĩnjũria, "Cigana?" Ngĩmwĩra, "Ndiũĩ." Akĩnjũria, "Ũngĩkiuga ndũrĩ na ndũĩ nĩ cigana?" Ngĩmwĩra, "Ngai nĩ ekũhe, koguo thi." Akĩnjĩra, "Ũgerie mũno ũrĩa ũngĩthiĩ thibitarĩ ũrorwo, yani ũmenyage atĩrĩrĩ, ũrendekana 1000, 10,000, 100,000." Ngĩkĩmwĩra nĩ sawa. No after ta thikũ 2 rĩ, mũtumia ũcio nĩ ahũrĩire thimũ, akĩnjĩra, "Wĩthambange na ihenya ũke ngũtwara ya Gakani." Ah, noguo ndekire, ngĩthambanga na ihenya, ngiuma, ngĩmũkora harĩa Blue Spring na akĩndwara Gakani kwĩ ndagĩtarĩ cia India ciokaga. Andwara Gakani, ngĩthiĩ ngĩgĩthimwo na ngĩcemania na ndagĩtarĩ, na nĩo rĩu manjĩrire maitho makwa nĩ ngoita ĩkwenda ĩrutwo. O ũrĩa ũrerĩtwo. Ya, o ũrĩa we anjĩrĩte, tondũ nĩ anjĩrĩte a friend of her nĩ arĩ na maitho ta macio, no marĩ mũrimũ. Na Aga Khan nĩ marĩ very expensive, tondũ marĩhĩtie 500,000 ritho rĩmwe. Niĩ ngĩgĩcoka, tondũ ndikĩrĩ na wĩki rĩ, na nĩ ndakĩmenya rĩ, ngĩkĩmwĩra tũtiakĩmenya nĩ mbeca cigana rĩu. Koguo akĩnjĩra atĩrĩrĩ, rĩu kumanagia na hau rĩ, nĩ ũrĩhotaga kuga mbeca iria ũreka atĩa, kĩrĩa ũbatiĩ gwĩkwo na mbeca iria irabatarĩka. Nĩ ndakirire na ngĩthiĩ ngĩra mũtungatĩri wakwa, ngĩra bamĩrĩ, na tũkĩrana no twĩkire kaharambĩ. Tũkĩng'eng'ana na o process-inĩ ya harambĩ rĩ, Ngai nĩ atũmagĩra mũndũ na agatũma mũndũ, nĩ atũmire njemanie na Martin, Martin wa Janet, na nĩ aheire show, nĩ aheire show ĩrĩa yatũmire ritho rĩrĩ rĩakwa rĩthĩnjwo rĩmwe. Ya, nĩ aheire show na ritho rĩakwa rĩmwe rĩgĩthĩnjwo, na rĩathĩnjwo rĩkĩagĩra. Na nĩ ndaugire mbu ya gĩkeno, mbu yarĩ nene mũno. Nĩ ndaugire mbu nene mũno thibitarĩ, nginya mandagĩtarĩ makĩmaka, tondũ ndekwo surgery ũrĩa rĩu ũhingũragio ritho, ndirĩ ndona, yani ndirĩ ndona ũrĩa ndonire hĩndĩ ĩyo kuma gũciarwo gwakwa. Ndirĩ ndona ũrĩa ndonire, na ndaugire mbu yarĩ nene mũno. Na tondũ ndarĩ na mũirĩtu wakwa thibitarĩ, na ndagĩtarĩ ici nĩ ahĩndĩ, rĩu koguo ndaugaga mbu makĩmaka, no rĩu ndaugaga mbu ngiugaga nimeona, tondũ ũtheri ũrĩa ndonire, ngĩona mũndũ nĩ clear. Wona niĩ ndatũraga nyonaga andũ me dull, nginya recognition yaku wĩ ta mita 10, mita 100 mita ndingĩkũ recognize ũthiũ waku. Koguo rĩu nĩmo maica marĩa ndatũrĩte, me maica ma nduma, reke ndĩmete nĩ maica ma nduma. Ah, rĩu ngĩkĩrwo rĩrĩ rĩngĩ nĩ rĩkwenda surgery ya naihenya bado, tondũ the more gũikara, the more rĩu rĩtekĩtwo surgery rĩkũgucia rĩrĩ. Niĩ Caimo, reke ngwĩre, ningĩ kau karĩ karũgendo, tondũ mbeca nĩ ũheirwo cia surgery, no gwĩciragia wekwo surgery rĩ, nĩ ũguo. Ngĩkora nĩ harĩ process ya ndawa very expensive, tondũ after 2 weeks ndahũthagĩra ndawa cia 7,000 cia gwĩkĩra ritho rĩu rĩkwo surgery, of which ndathire clinic maita ta mana ngĩcarenda, tondũ rĩu tũbeca tuothe tũrĩa uma natuo onokwĩ no Wongerere wĩke surgery ritho rĩrĩ rĩngĩ. Mbeca nĩ ciathirire. No nĩ ndakoretwo ndarĩha kandi ya NHIF. Ndarĩha kandi ĩyo rĩ, nĩ yandeithĩrĩirie mwena ũmwe tondũ nĩ yarutire nuthu. Ritho rĩrĩ rĩonaga rĩ, rĩtiakostaga mbeca nyingĩ ta rĩrĩ rĩtonaga. Nĩ rĩendaga 160,000. Koguo nĩ ndataraga nĩ ndĩrabatara 200,000 tondũ rĩrĩ rĩa mbere nĩ rĩndutire process ya ndawa. Koguo o mweri nĩ ndĩrabatara 14,000. Onakorwo ndiarĩkirie dose iria ndabatiĩ gwĩkwo, rĩu ndabataraga ndekwo surgery, korwo ndĩna ngiri ciakwa 28 cia rĩngĩ mĩeri 2 cia gũ support ritho rĩrĩ. Rĩu ngĩgĩkinya handũ ha gwĩkwo surgery ya kerĩ. Okay. Ya ritho rĩrĩ rĩngĩ, of which nĩ yekĩkire. No reke ngwĩre Simon, nĩ ruo. Nĩ ruo hĩtũkĩire. Nĩ ruo ngoragwo naruo nginya ihinda-inĩ rĩrĩ. Tondũ ngwĩciria ngoma ndakenaga rĩrĩa arona mũndũ e mũkenu. Simon, ndekwo surgery ya kerĩ nĩ ndathecirwo ritho. Gũthecwo? Ngĩthecwo. No. Ndĩ surgery-inĩ. Ngwĩciria rĩu ngĩkwo surgery nĩ ndathecirwo nĩ mandagĩtarĩ ritho. Ndathecwo ritho na ngwĩciria no korwo matiakĩrĩ na otherwise na magĩgĩkira na ngĩkunĩkwo. Okay, ritho rĩaku rĩrĩraga ũguo rĩrarĩra thaa ici? Ya, marĩra mũno kwanja rĩu ingĩigua nĩ marĩraga marĩ maika. Niĩ ndĩ mũndũ ũrĩa ũtũraga arĩraga. Of which rĩu rĩrĩ rĩmwe nĩrĩo rĩrĩraga mũno, rĩrĩ rĩngĩ rĩtikoragwo rĩ mũno. Matene marĩraga mothe, no rĩu rĩrĩ kuma rĩeka atĩ nĩ rĩega. No rĩu rĩrĩ rĩ, ndekwo surgery ritho rĩu rĩ, nĩ rĩathecirwo ngwĩciria nĩ mandagĩtarĩ. Okay. Makĩrĩka surgery na magĩkĩhumbĩra. Rĩrĩ nĩ rĩaikarire, rĩrĩ ndahingũririo mũthenya wa mbere, no rĩrĩ ndahingũrire thutha. Ndekwo surgery ũmũthĩ, ngĩtinda rũciũ. Ngĩroka rũciũ nĩguo rĩathire kũrutwo bandage. Okay. Ndarutwo bandage, andũ arĩa mokaga kũrutwo bandage ciao na ndagĩtarĩ arĩa mandutaga bandage maonire tarĩ ghost. Eh, nĩkĩ? Tondũ rĩathecetwo rĩkahana nyama ndune. What? Nĩ kĩndũ ũtangĩarorire maita merĩ. No na niĩ tondũ ndarĩrĩ na kĩmwana gĩakwa rĩ, ngamũkunyakunya. Tondũ ndiũĩ nĩ ũrona ũrĩa andũ mara react. Tondũ mũkĩbangĩtwo raini harĩa mũkohorwo mũgĩkagĩrwo ndawa, mũkohorwo mũgĩkagĩrwo ndawa. Ndakunyakunya kĩmwana gĩakwa ngamũria atĩrĩrĩ, kwani ni nini? Akanjĩra hakuna shida mũkũrũ, tulia. No nĩ ndĩrona reaction ya andũ ti njega. Nĩguo. Na niĩ mwene ndahingũrwo ritho rĩtinona. Nĩwona rĩrĩ ndahingũrio nĩ rĩonire, rĩrĩ ndahingũrio rĩ rĩtinona. Ndokĩrire o kahora ngĩthiĩ washing room, ngĩthiĩ kwĩrora na gĩcicio. Niĩ ndierorire maita merĩ. No imbu ũrĩa ndaugire. Ndierorire maita merĩ Simon, nĩ ũrĩa ndamakire. Ngĩũka ngĩgĩrwo nĩ ndagĩtarĩ na ngĩgeria kwarĩrio ngĩrwo nĩ rĩgũcoka theatre njũke rũciũ nĩgetha kwarĩ holiday mũthenya ũcio yarĩ holiday ya date December 12. Koguo rũciũ rĩ nĩ ngoka ritho rĩu rĩcoke kwĩ ndagĩtarĩ. Rĩu ndagĩtarĩ ũrĩa we nĩ encourage thĩnjwo maitho rĩ, andorire onake akĩrĩra tondũ nĩ ahete mwĩhoko mũnene mũno, tondũ nĩ ndamwĩraga reke njikare na rĩrĩ rĩmwe, rĩrĩ rĩngĩ rĩtikahutio tondũ njiguaga wĩkagwo surgery no wĩkwo surgery more mothe. Rĩu nĩ ndamwĩraga reke njikare na rĩu rĩmwe, akĩnjĩra narĩo rĩu rĩmwe rĩ nĩ rĩkũgucia rĩrĩ rĩngĩ, maybe rĩũre onarĩo. Rĩrĩa ndagĩtarĩ andorire ũguo rĩ, akĩrĩra. Ngĩona rĩu ũyũ ndagĩtarĩ nĩ ndagĩtarĩ mũnene etagwo Dr. Solomon na njugaga Ngai amũrathime mũno nĩ wĩra ũrĩa ndutĩire. Ngĩroka rũciũ gũgĩtuĩka rĩtingĩamba gũtwarwo theatre, ngĩtũmwo o kũu thibitarĩ nĩ kũrĩ kũndũ gwĩtagwo eye bank. Ndiũĩ kana nĩ kũrĩ andũ ma kwĩ anga andũ makĩheanaga maitho, kwĩ mandagĩtarĩ rĩu aya a gũkũ na arĩa a kũrĩa nene. Ndagĩtarĩ ũrĩa ndakorire tondũ ritho nĩ lens rĩkĩrĩtwo thĩiniĩ rĩ, na nĩ rĩthece rĩ, koguo gũtirĩ ũndũ ũngĩ rĩngĩkwo. Rĩtingĩcokio theatre tondũ rĩracokio theatre rĩkwo atĩa? Na nĩ kĩronda. Nĩ kĩronda rĩu kĩ ritho. Niĩ ndambĩrĩirie gũthecwo cindano maitho. Na ndũrĩ wona kĩndũ kĩ ruo ta cindano ũrathecwo ritho thĩiniĩ. Na tondũ my sister anjĩraga ũngĩkorwo ndagĩtarĩ nĩ arauga hena ũtheri tondũ ndingĩroreka, ndũngĩndora maita merĩ ũguo tũcemanie maitho nawe ũguo ndũngĩndora rĩngĩ. My sister akanjĩra ũngĩkorwo ndagĩtarĩ nĩ arauga wathecwo cindano harĩ ũndũ ũngĩũka rĩ, ĩtĩkĩra tu. Niĩ ndathecirwo cindano Saimo. Ritho thĩiniĩ na ti ĩmwe. Nĩ cindano ũrathecwo ũkinyĩtwo nda, ũkanyitwo moko, ũrĩa ũngĩ akanyita ritho, nake ũrĩa ũngĩ akanyita cindano, of which nĩ ũrerwo ningĩ wainainia wahota gũthecwo ningĩ rĩu Harĩa hatagĩrĩire. Ma another part ya ritho thĩiniĩ. Koguo rĩu nĩ ũkauga mbu ũkang'ara. Nĩguo. Ũkang'ara. Magĩkũrekia ũguo ũrũgĩte nja. Rĩu cindano ĩyo nĩyo yathia rĩu gĩcicio kĩrĩa lens ĩyo yekĩrĩtwo ritho rĩ, ĩthiĩ rĩoyoye. Kũrĩ ũndũ ya reactaga. Tondũ yambaga ndathecwo cindano, ritho rĩgakonoka. Rĩkaumĩra biũ. Alafu after some minutes, ritho rĩkanjia gũcoka. Na ngĩkĩrwo ngũthecwo cindano thikũ 3. Niĩ ndiakomaga. Ndĩna ruo rwa kĩronda kĩ ritho, ndĩna ruo rwa cindano, ndĩna ruo rwa gwĩciria rũciũ, ruo rũrĩa ngagera. Nĩguo. Na Ngai akĩndeithia, ngĩthiĩ cindano ya kerĩ. Ndathiĩ cindano ya kerĩ, rĩu my sister nĩ, rĩu arĩa maranyona tondũ ona ndirenda kwĩrora, ndirenda kwĩrora tondũ ndĩna thithi. Personally niĩ mwenyewe nĩ ndĩna thithi, ndirenda kwĩyona maita merĩ. No rĩu no nginya ũkĩrorwo. My sister akanjĩra atĩrĩrĩ, sa at least leo iko better, imeanza tondũ nĩwona rĩarĩ itune piũ rĩhana thakame, nĩ rĩroneka nĩ rĩrathera. Ngĩthecwo cindano ya kerĩ, mũthenya wa kerĩ ndathecirwo cindano ĩmwe. Na ngakiuga ngĩũmĩrĩria tu ona ruo na ĩgĩthecwo. Na rĩu ũgakora cindano ĩyo nayo rĩ, nĩ to bure. Sorry? No ũrarĩha. Ngĩkĩheo mandawa, na rĩu ngĩrwo ritho rĩu rĩaga gũcenjia no rĩkunĩkirwo. Tondũ nĩ kĩndũ ũtangĩthiĩ nakĩo, nĩ kĩndũ kĩna thithi. Nĩ kĩndũ ũtangĩthiĩ nakĩo kĩonagwo nĩ andũ, no rĩkunĩkirwo ũrĩa ritho rĩkunĩkagwo. Kwĩ kĩndũ gĩkagĩrwo ritho permanent rĩu ndũ, yani ũrĩonaga na rĩmwe. Niĩ ngĩkĩra mwathani o ũguo ũngĩkorwo no ũguo ũgũkĩona kwagĩrĩire rĩ, rĩu nganjia kwĩrira kaba ingĩrona maica marĩa ĩ, marĩa ndĩrarĩ namo ĩ, kabere ĩ, tondũ ndĩrakĩonaga o haha ĩ, no ndirakĩrĩ na maũndũ maingĩ andũ nĩ maramenyerete ũguo. No ndagĩtarĩ ũcio wĩtagwo Dr. Solomon anjĩrire mimi sijawahi, nimefanya kazi for 26 years hapa na ndirĩ ndaga toro nĩ ũndũ wa patient. Nĩguo. No ĩno ũranjagithia. Tondũ mwena ũmwe nĩ ndĩramwĩra atĩrĩrĩ, si nilikwambia tu, rĩu nĩ ndĩramũ blame. No nake nĩ arenda nyone. Ndagĩtarĩ akĩnjĩra hautarudi huko tena. Ni mimi nitakuwa sasa nitadeal na wewe. Nitakuwa nikisoma usiku na mchana kuona kama kuna venye nita anything I can change. Ngĩambĩrĩria ndawa. Nowe ndagĩtarĩ ona ndandĩragĩra nyone. Arĩragĩra rĩhone. Nona rĩu kĩronda kĩu kĩ ritho. Ĩĩ nĩguo. Rĩhone. Na Ngai agĩgĩteithia kĩronda ndũngĩtua ingĩkũrutĩra ũngĩndora rĩ, ritho no gũkorwo rĩkorwo rĩinamĩte hanini. Ti straight. Si straight, imeinama kiasi side moja. Ah, rĩu process ĩyo ya maitho ĩra ĩgĩkorwo ĩhete hard time na ruo. Nĩguo. No ngagĩcokeria Ngai ngatho tondũ ndĩho. Nĩguo. Ya ndĩho, of which ndihotaga kwĩ maũndũ itangĩka tondũ the more ũreka, the more mũtwe, tondũ rĩu nona maitho me mũtwe. Nĩguo. Koguo mũtwe waku ũgakorwo ũngĩtebeba hanini ũguo, we ũthiaga ũgĩciragia ũhoro wa maitho maku, tondũ rĩngĩ kĩhutio na nĩ glass, ũmenye kĩmwe kĩrĩa nĩ kĩeherie gĩgekĩrwo lens, ũrĩ ona thĩna. Nĩguo. Koguo ngakorwo ngĩgerera mũtũrĩre ũcio, of which nau nĩ hakinyĩte nao handũ, the more matũ namo maraikara, the more namo marangucia. Rĩu ũkoraga njiguaga na gũtũ kũmwe, rĩu thikagĩrĩria mũndũ na mwena. Rĩu nĩ kũrĩ Na kũiguana. Reke ngwĩre, Simon, nĩ nduĩkĩte thũ ya andũ. Ya tondũ Simon twacemania Ndakũgeithia. Wangeithia. Wakira. Ndakira. Wĩirimũ nĩ atongire. Haiya. Nĩ kũrĩ kũ gũtaiguaga? Nĩ gũkũ nĩkuo gũtaiguaga. Ona hanini? Ũiguaga mũndũ e haha, ũiguaga ta emeirwo. Ũguo rĩu mũndũ no anĩrĩire. Ya. Mũndũ no Mũndũ no anĩrĩire. anĩrĩire, arabu rĩu ũgakora gũkũ nakuo nĩ ũndũ wa gũ struggle gũthikĩrĩria, nakuo rĩu nĩ ũkoraga rĩmwe nĩ ũranjarĩria na yani ma, tondũ matũ nĩ nerves. Nerves nĩcio ciĩ thĩna. Rĩu ũgakora kwĩ rĩmwe ingĩikara hau ngakwĩra sikusikii, sielewi. Rĩu ũgakora nĩ tũrathĩnania rĩu tondũ ũtoĩ wathe nĩ andũ monaga wathe tarĩ ũrĩa ũtarĩ kũgũrũ. Nĩguo. No kwĩ mawathe mangĩ tũkoragwo namo matarĩ ma kawaida, andũ matamenyaga, ona andũ arĩa mwĩ nao hakuhĩ ũtamaikarie thĩ ũmere. Nĩ ũkoraga andũ acio nĩ mũrahĩtania tondũ rĩngĩ mũndũ nĩ arona nĩ kũmũrorete, arakuĩra guoko, no we ndũro Ndũrona. Ndũrona. Rĩu mũndũ ũcio atuaga rĩu rũciũ nawe ũkarigwo atĩrĩ, mũndũ wa kũhĩtũka nĩkĩ? Kumbe nĩ ũndũ arakũgeithĩtie ira, ũraga kũmũgeithĩka. Nĩguo. Nona rĩu mũndũ ũcio mũtuĩkaga thũ. Rĩu mũtũrĩre ũcio nĩguo nani ng'eng'anaga naguo mũno nĩ ũndũ wa mwana ũyũ ndĩ nake. No rĩu kuona nĩ wonaga? Rĩu kuona nĩ nyonaga, of which iya ioni. Eh, hata kidogo? Inaonaga tu hapa juu side moja. Ndiĩ kana no hote kuona. Nĩ kĩndũ gĩtonekaga, no nĩ kĩndũ kĩ ritho thĩiniĩ. Ũngĩrora ritho rĩu rĩakwa thĩiniĩ nĩ ũkuona kĩndũ, tondũ rĩu kĩronda kĩarĩ kĩnene, rĩu gĩthiĩte kĩhonete ũguo, no kĩhoneire haha pimples nĩ Ũguo rĩu ritho rĩmwe rĩrĩ Ya. gũtũ. Ya, gũtũ kwa mwena ũyũ. Ũyũ gũtuma ũthũ, tondũ rĩu rĩ, angĩkorwo njikarĩte haha ndũranyona, nĩ ngwa simu na wanigno. Ona na ũnjarĩrie. Na ngwarĩrie ngwĩre wĩ mwega, nyone nĩ wakira. Ya, na niĩ ndirĩ hau tondũ rĩu nona ndiraigua, koguo siko kwako, niko tu hivo, niĩ ndĩ comfortable. Ũkĩmere mamenye. Rĩu nĩ ndĩmeraga. Rĩu arĩa manjũragia nĩ ndetĩire rĩ, ndĩmeraga inyuĩ mũĩ mathĩna makoragwo andũ mathiaga na mathĩna mao makuĩte. Rĩu andũ acio nĩ ngeragia kũmera nĩ ona kanitha. Kanitha ndarĩ thũ nyingĩ, tondũ tiga mũhunjia arakũ understand tondũ nĩ ũmwĩrire. Ona akenaga mũno, etagwo Reverend Mwaũra. E harĩa Mwĩki, tondũ ndonaga e mũndũ mũirũ mũno. Mũirũ? Ya, e mũndũ mũirũ. No ti mũirũ. No ti mũirũ. Nĩ kwĩ ũirũ ũngĩona mũndũ we ũkuaga mũndũ ũcio nĩ mũirũ. No rĩu kuma rĩrĩa ndambĩrĩirie ritho rĩrĩ rĩekwo surgery ngĩona, nĩguo ndamũrehia kumbe ndũkoragwo wĩ mũirũ gĩthemba kĩu. Nĩ kwĩ dark, naona huyo mtu ni giza. No rĩu nĩ harĩa we ũrona no mũndũ ũcio nĩ very bright. Yani mũndũ wĩ bright ũtangĩciria ũguo nĩguo akoragwo. Nĩguo. Ya, rĩu nĩguo ndamũragia atĩrĩ, kumbe Reverend ũkoragwo wĩ mwerũ, yani ndũkoragwo wĩ mũirũ ũguo. Rĩu atũraga athekaga, ona nĩ eraga andũ akamera atĩrĩrĩ, Liz atũraga auga ndĩ mũirũ nduma, no kuma ambĩrĩria kuona, tondũ nĩ ngocaga Ngai, by the way, nĩ ngocaga Ngai tondũ niĩ ndĩrĩhagĩra M-Pesa, niĩ ndingĩrarĩhire nginya ngari. Tondũ ndirona. Nĩguo. Ikanga rĩra rĩgwĩkĩrĩre namba akaria nona aragũkũhania, si ndio hiyo namba hapo? Oi, Nona? ndara understand. Ndara understand. Ũgekora nĩ wathiĩ supermarket wa nĩ wathiĩ kũgũra na nĩwona tiru ĩ haha no ndingĩona. Rĩu nĩ mũrangiana na mũndũ wa super. Rĩu nginya ndagĩka ya mũico ũkamwĩra atĩrĩrĩ, unajua mimi sionangi. Rĩu nona mũndũ ũcio agagũteithia, no rĩu kila kila saa gũthiĩ ũkĩraga mũndũ rĩ, already agũkuire, nĩ agũkuĩte already. Haya, nĩ arakwarĩria rĩngĩ akũhe namba, nona nĩ aragũthomera namba na nawe ũrekĩra ciaku tondũ ũraigua unasikia zako. Oh. Nona? Eh. Rĩu ũgakora nĩ ndĩrakoragwo ndĩna mathĩna maingĩ, mathĩna maingĩ. No ngeraga Ngai nĩ wega tondũ ũnyitĩrĩirwo nĩ bamĩrĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kĩu. Ĩ Bamĩrĩ mwana nake? ĩrakũ understand. Mwana nake Ngai nĩ mwega tondũ ngwĩciria andũ arĩa makoragwo na mawathe nĩ mendete gũtuĩka mandagĩtarĩ mũno. My son thaa ici e grade 10. Okay. Of which nĩ arathomera arathoma na STEM ya pathway. Pathway yake nĩ STEM. Okay. Nĩ arathomera ũndagĩtarĩ wa maitho. Na ngwĩciria akĩenda gũtuĩka ndagĩtarĩ nĩ marĩa agereire. Ĩ nĩguo. Ona agerie kwĩrwo nĩ arimũ, hapana, we unaweza jenga, tondũ nĩ mwana very active, nĩ mwana very active, no agwakĩre, nĩ mũthaki mũbira mũno, nĩ goalkeeper ona arĩ na wathe ũcio wa maitho, no ũgakora kĩrĩa arenda mũno na kĩrĩa ahĩtũkĩte nĩ STEM. Na nĩ ugaga wega atuĩka ndagĩtarĩ wa surgery nĩgetha ndakaneke mũndũ, yani ateithie andũ, yani atuĩke surgeon mwega, ndakaneke andũ ũrĩa ndekirwo. Tondũ ũndũ ũcio nĩ watuĩkĩte very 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 painful nginya kũrĩ ciana. Nĩguo nĩguo. Tondũ no irakũria, sasa mamu utawaiona tena, mamu, hii macho yako itakuwa hivi forever? Ũgakora rĩu ũndũ ũcio ngwĩciria nĩ aũkuire mũno, no arĩ oho. Nĩ haha Kanjuri Boys, Ngai nĩ amũteithirie agĩthoma na akĩhĩtũka. Of which ũkauga atĩ ko mwana ũcio nĩ onaga angĩkuwa national school. Nĩguo. No hau ĩrutanĩirie ũgakora mũndũ ũcio amefanya, yani amejaribu kabisa. Na no tũratindĩkana onakorwo athiaga akaunĩrwo mĩwani akanina wiki igĩrĩ nyũmba, ngamba ngacanga ngacanga ngakomba ngakomba. Nĩ aunĩirwo, nĩ athire rĩa mbere kũingĩra Ya ngiri cukuru. 50. Yeah. What? Na no nginya akorwo nayo. Yeah. Ndangĩona, ndangĩona atarĩ. Okay. Ndangĩona, koguo ndangĩigwo cukuru. Ndangĩona. Rĩu ĩno ndĩrateithĩkire tondũ nĩndamũtwarire kũndũ gwĩtagwo Kise harĩa Kasarani. Kwa andũ arĩa mandiraga na disability. Matikoragwo me costly mũno. They are very cheap by the way. Yeah. No cheaper yao ni 25. And it is 25,000. better. Yeah, 25,000. Na nona nĩ wega. Yeah, it is better. No Ngai, no Ngai agũgũtemera njĩra tondũ nona mbere ĩyo ndiroĩ. No rĩu nĩ ũthiaga ũgacemania na mũndũ agakwĩra jaribu mahali fulani. By the way, Na- angĩkorwo rĩngĩ o hau ngwete hangĩkorwo nginya hena mũciari hau rĩngĩ wĩna mwana rĩngĩ ũrabatara therapy maũndũ ta macio rĩ, Kise is very affordable na ya Kasarani. No wega tũmere ũguo. Nĩ njega mũno. Nĩ hĩndĩ ndĩramĩthire this year. Okay. Ndiramĩũĩ. Na nĩ manjũririe ona rĩu niĩ niĩ ngĩthiĩ Kise ndiathire nĩ ũndũ wakwa. Ndĩrathire Kise last week but one. Oe. Nĩguo ndĩretwarire niĩ nĩ ũndũ wakwa. Hĩndĩ ĩyo ngĩmũtwara rĩ, niĩ ndatwarire nĩ ũndũ wa mwana. Na nĩ nginya manjũragia atĩrĩrĩ, umekaa na huyo mtoto hii miaka yote? Na hata hujaingia nini, hujapata barua ya aingie kwa disability juu hii pesa yake ya miwani unaweza pata akiingia kwa disability kwa project ya serikali, no ukorage mbeca aheo the end of the month ĩgagũteithĩrĩria kũgũra miwani ĩyo at the end of the year. Nĩguo. Na makĩnyandĩkĩra marũa, of which process ĩyo ndĩrĩ ĩrarĩka tondũ ndathiĩ Kiambu makangia no marenda mbeca, ngathima marucĩ. Mbeca cia kĩ? Nĩgetha atĩ makwandĩkĩre. Mbeca cigana? Rĩu hĩndĩ ĩyo manjĩtĩtie ngiri igĩrĩ. No ndũrĩ. Nĩgetha manyandĩkĩre marũa aingĩrio system-inĩ ya thirikari ya disability. Nona nawe nduma nĩ hĩndĩ ũgũcangaga cia mĩwani. Eh. Rĩu koguo kamba ũkauga atĩrĩrĩ, kamũira wambe ũkĩrĩkanie nĩ ici tondũ cia thirikari ndũgũgĩthiĩ ũheo 25. Koguo wambe ũng'eng'ane na ũyũ ĩ, acoke cukuru nĩgetha ahote kĩ? Ahote gũthoma. Rĩu koguo ũgakora kamũtũrĩre gekeho Nĩguo. karitũ Ĩno. karitũ. Nĩguo, Rĩu nĩguo. last week but one ndĩrathiĩ Kise, ndauga reke nyone kana nĩ mandiraga na andũ agima kana no ciana. Na ndathiĩ ndĩrakora andũ agima nĩ mũregistaga, andũ agima nĩ mũrĩhaga registration, ciana nĩcio itarĩhaga. Na ngĩmĩki kũrĩha na ngĩkwo ngĩacecwo. Rĩu makĩnjĩra ritho rĩu rĩtingĩkwo ũndũ ũngĩ no wĩkĩrire kwĩ lens maheire cia, makĩnjĩra lens iria batiĩ kũgũra tondũ ritho rĩu rĩtingĩhutio rĩngĩ. Nĩguo. Haya makĩnjĩra namo matũ. Matũ nĩ ndathiĩte oka process ningĩ ka matũ na ngĩtio 217,000 Okay. macini ya matũ. Nĩguo. Ngĩmatwarĩra contract ĩyo ndahetwo nĩ Lions. Makĩnjĩra it is very expensive but is a new model. To nĩ o yani o macini o ũrĩa kũra Kenya o ũrĩa bũrũri ũrakũra noguo macini ithiaga igĩkũraga cia maũndũ. Rĩu makĩnjĩra ĩno nyandĩkĩirwo rĩ nĩyo nĩyo nĩ new arrival of which is very expensive. Koguo nao makĩnjĩra macini ciao o matirĩ no nĩ kũrĩ kũrĩa matũmaga mũndũ athiĩ akagũre. Na macini nĩ nyingĩ. Nĩ njĩraga kũheo ĩngĩ nĩ mũndũ njĩkĩre. Akĩnjĩra mama wangu anakuaga na machine na alikataa kuvaa ya masikio. Kumbe athiĩte akĩgũra tũ microphone. Mathire makĩgũra 30,000. Tũ microphone twa matũ tũtatofauticanaga nĩ inegene hũrũrũrũrũ. Rĩu makauga nyina nĩ aregire macini cia matũ. Nĩwona tondũ ndĩtofauticanaga inegene rĩa honi, rĩa ngari. Nĩwona rĩu aiguaga hũrũrũrũrũ koguo akona kaba ikare atarĩ. Rĩu rĩrĩa ndathire na ngĩkena mũno, anjĩtĩtie 8,000 akĩnyenderie macini cia mamu wa ndekĩrwo igua nginya mũndũ e haha akĩhihia rĩ ũraigua tarĩ mũrurumo, mũndũ ara breathe ũkaigua tarĩ kĩmũrurumo. Ai ngĩmwĩra hapana, ngĩmwĩra ebu weka, ebu akisha radio. Ndaiguĩte ingĩambũka. Nĩ inegene tondũ nĩ hũ. Rĩu ndathiĩ kũrĩa nĩ manjĩrire makĩnjĩra kwĩ macini icio nĩ microphone no nĩ kũrĩ macini cia matũ iria ihana mũndũ, yani iria ciguaga kawaida kama mtu nĩ iratofautishana, ũyũ nĩ mũthuri, ũyũ nĩ mũtumia, thauti, mũrurumo wa ngari, wa nduthi, honi, yani zina balance. Yeah. Rĩu icio nĩcio Icio ũrabatara. nĩcio macini cia matũ. Ciumaga atĩa? Rĩu icio manjĩrire gũtũ kũmwe nĩ 50,000, kũu kũngĩ nĩ 50,000. Ũguo ti atĩ nĩ goro. Andũ ũngĩkorwo wĩna support ya andũ. Yeah, rĩu ti goro ta kũrĩa manjĩtĩtie 106, 112. Gũkũ gũtaraigua rĩ, macini yaku nona ĩrĩ igũrũ. Na no na rĩu wagũra macini icio no gũkaigua. Rĩu nĩ ngũigua. Yeah. Okay. Rĩu nĩ macini ũrĩa wĩra waku no kũgũra betiri ciathira. Na ũrĩa nderirwo betiri nĩ ikara nginya mĩeri 6 ĩgĩgathira na ti mbeca nyingĩ nĩ 300 anga ma 50 ka betiri kau. Na ũkoragwo ũhetwo wĩna tũtatũ. Koguo mwaka mũgima rĩ no ũikare ũtekũgiĩka ona hanini. Rĩu ĩyo nĩ challenge ĩrĩa nayo ndĩ nayo nene mũno. Tondũ ũkona the more the more ũrĩa matukũ marathiĩ, the more ũrathiĩ ũhinyĩrĩrĩkĩte. The more ũrathiĩ ũhinyĩrĩrĩkĩte. Rĩu ũgakora rĩu macini icio rĩu kũrĩa nyonete kwa raithi piũ nĩ kũu. Okay. Yeah. Okay, okay. Oh yeah. Pole, nĩ thabarĩ nditũ mũno mũno, especially thabarĩ yaku rĩngĩ wĩna gathĩna na mwana bado. Oh, ndũranjigua? Ndĩrauga atĩrĩrĩ. Aca nyingĩ. Ngai. Okay. Ndaigua tarĩ wona yarĩ. Kaĩ ndĩrakĩririkana. Ngai, ti kwenda. Ndikũririkanaga. Pole pole. Kĩrĩa rĩ, ũrĩa ndĩrauga nĩ atĩrĩrĩ. Nĩ gathabarĩ karitũ. Mũno. Especially hĩndĩ ĩrĩa we ũrabatara treatment ta icio na bado mwana Nĩ nĩ sure. arabatara. Mũno. Na Ngai nĩ mwega tondũ wĩ muoyo. Sure. Na ũgakorwo atĩrĩrĩ, nĩũĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũkoraga atĩ ena tuge we ona ti wathe, by the way, nĩ kũrĩ mũndũ ũkoraga wĩna wathe wa kũndũ kũngĩ atangĩhota nginya kwĩrutĩra wĩra. Na another thing, kaũndũ karĩa wĩnako rĩ, nĩ kaũndũ kena solution. Ũguo hagĩkorwo hena mbeca rĩ, there is a solution. But I'm so sorry for that, na niĩ ndingĩkũhingĩrĩria ona hanini, no ngwĩre tu ũheane namba yaku ya thimũ haha, tondũ nĩ njũĩ onawe no ũkene mũno rĩ na tũmacini tũu no ũgakoraga nĩ ũraigua wega. Na no nyende bado warĩrie aciari, tondũ nĩ kũrĩ aciari rĩrĩ, nĩ kũrĩ aciari very ignorant. Nona no wone mwana hihi ena kaũndũ na ndũratindanĩrĩra, of which kaũndũ kau waga gũtindanĩrĩra rĩ, rũciũ ndũĩ kangĩtuĩka kĩ. Nona nĩ kũrĩ andũ makiraga na maũndũ oro ũguo. Na rĩu ko hihi mamu wanyu tũtigũkĩmũblame tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ tene. Kit, yeah. No rĩu kwa ihinda-inĩ rĩrĩ rĩ, ndũngĩona mwana ena kaũndũ ũkire, no nĩ kũrĩ andũ makoragwo mahana Nĩ kũrĩ andũ ũguo. Ĩtiguo? Mahana ũguo, yeah. So Aingĩ. nĩ ngwenda ũmarĩrie haha na ũcoke ũheane namba ya thimũ, nĩgetha mũndũ wothe ũngĩhota gũkũnyitĩrĩra, mũndũ ũngĩhota gũkũgũrĩra tũmacini tũu hihi ũrabatara, niĩ no nyende uge nĩ ndathire gwa Simon K ngĩcia rũgano rwakwa na ngĩona tũnyamũ tũu. Sure. Ĩtiguo? Yeah. Kĩnyambe heane namba yakwa ya thimũ. Nĩ 07 16 11 88 04, 07 16 11 88 04. Yũkaga Elizabeth Wĩrimũ Kariũki. Na no ngene tondũ ũnyitanĩrĩri nĩ njũĩ wĩ bata, nĩ njũĩ ndananyitĩrĩrwo na ngatobora, tondũ ũguo ndĩ tiguo ndarĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Ũndũ ũngĩ wa kerĩ ũrĩa ingĩenda kwarĩria nĩ aciari aya anini. Aciari aitũ moĩ gũtwethera na marĩmia nĩ kũrĩma, koguo ona ndagĩka ya gũ concentrate na mũciari, mũciari ndendaga kũmenya kana nĩ wĩkaga homework kana ndwĩkaga. Ũguo ũ concentrate na mũciĩ na mwana waku mũgĩka homework, geragia kũrora mawathe marĩa arĩ namo, ũkageria kũmenya mwana ũyũ, ũkamũ train. Nĩ ũrona niĩ ta ciana ciakwa, niĩ nginya arimũ nĩ moĩ, thiaga nginya cukuru, mwana angĩnjĩra, "Mamu, unajua mi sikusikia teacher vizuri," nĩ ndĩkaga ikinya rĩu rĩa gũteng'era cukuru na ihenya gũthiĩ kũ make sure harĩa mwana ũcio araikara rĩ, ndagakorwo ena gathĩna ka matũ kana ka maitho gataramenyeka. Ĩ nĩguo. Na mũngĩaga gũteithania na mwarimũ ndũngĩmenya. Ĩ nĩguo. Tondũ njugaga ko arimũ nĩ mateithanirie na my mom kũmwĩra ũguo, maugire ndũgoke ũtatwarĩtwo thibitarĩ. Koguo hĩndĩ ĩyo ndamera misioni kana akona wĩra wakwa, handwriting yakwa ũrĩa ĩhana, ũrĩa ndĩreka, ko mwarimũ nĩ anyitanĩire na mũciari, maybe mũciari nĩ angĩetĩkirie ũndũ ũcio wĩ very serious. Koguo arimũ arĩa twĩ kuo, nĩ ndĩ my sister, na kwĩ rĩmwe ndakorereire kĩrathi thiĩte kũmũcerera ũguo, kũmũ surprise, akĩra ciana kĩrathi gĩake, "Ukiwa uko na any problem ni useme, sister angu angekuwa daktari sahi." Ndakorereire akĩmera ngĩrũgama. Ya angekuwa daktari sahi, lakini juu ya problem ya macho hakuweza. Rĩu koguo ona inyuĩ arimũ mũkageria kũrora ciana kana nĩ irona, yani waigua mwana agĩka kaũndũ, geragia kũ mwana ũyũ twĩ nake haha rĩ, nĩ egũthomaga, no nĩkĩ ndamwĩra arũgame harĩa athome o maandĩko marĩa bodi-inĩ ndanathoma? Geria gũkinyĩra. Nĩ ũrona kana nĩ gathĩna karĩ nĩ kũigua ũtaraigua, ta ũgerie kũũria atĩrĩ, mwana ũyũ nĩ arona? Yani wĩ mwarimũ, geria mũno nĩgetha ũgeta mũciari waku ũkamwĩra, "Na naona mtoto wako ako na problem." Ũrĩa wonaga mwana nĩ araiyaia kĩrathi, ũgeta mwarimũ. Koguo na ũgima wake wa mwĩrĩ, geria kũrora. Nĩ ithuĩ tũrĩ aciari kuma mwana e mũnini, geria kũrora, kũthiania nake ikinya gwa ikinya. Ndũkanareke, na ũngĩkona ena kaũndũ kanini, gatware thibitarĩ tene, tondũ no ũkore nĩ kangĩtangĩkĩirwo na gathire, no wakora mwana ũcio agatuĩka kĩonje mũgima na nĩ kaũndũ ũngĩagirĩrĩirie e mwana. Ona to mũciari kana mwarimũ, onawe hihi ũngĩkorwo wĩ hau nĩũĩ ta rĩu we tondũ wana tondũ to we tondũ wanakorwo na experience ĩyo rĩ, rĩngĩ ũngĩona kana ka mũndũ fulani rĩ, Ndĩkĩo. Akorwo ena gathĩna ta kau, Ndĩkĩo nĩ ũkũhota mũno. kũ-notice Niĩ na ihenya. ndĩkĩo nginya gĩa gũtũmana thibitarĩ. Nĩ njagagĩra andũ mathi harĩa Lions, morie Dr. Solomon, tondũ ũcio ndagĩtarĩ nĩwe ũndeithĩirie mwana ũcio kuma mĩaka 3, na nĩwe ũnjoereire. Nĩ ndagĩtarĩ mwega, nĩ ndĩmũganaga. Nĩ ndagĩtarĩ mwega, nĩ njĩraga mũndũ, thiĩ mwarĩrie, tondũ nĩ egũkwĩra na nĩ egũkũrorera mwana waku atarĩ na ihenya. Nĩguo. Ũguo ũngĩkorwo wĩ hau nawe na wĩ mũciari, kana rĩngĩ no ũnotice kaũndũ he mwana rĩngĩ wa jirani, wa mũrata waku, don't ignore. Nĩ wega ũga create that awareness nĩgetha kaũndũ kau gakahota kũhĩtwo na ihenya. Nĩ ndwaheana namba yaku ya thimũ? Yeah, ndaheana. Ngai amũrathime mũno, na mũngĩnyitĩrĩra mũtumia ũyũ no ngene, na tunawapenda sana. Njĩtagwo Simon K. God bless you so much. Asanti. Mi ni Evangelist Martin Ndung'u, tuko hapa na Mr. Simon K na ni intro tu, tunaelezea mlete watoto wenu, na hapa shule ni mzuri, institution iko sawa na iko na license. Na kama wewe uko na mtoto ambaye alishindwa kusoma masomo akiwa standard 8 kwa sababu moja ama ingine, hata hawa wanaruhusiwa na serikali kuja hapa, hawatashukuriwa kama watu wazima, maana ni shule. So unaweza lete mtoto na unaletea Simon K yako na ofisi hapa juu. Hii institution ni kubwa, shule ni kubwa. Ulete mtoto wako na uwe huru. Ukitaka akuassist vile, unaweza tafuta nyumba hapa within, alafu ukilete mtoto akutafutie nyumba ambayo sio ya bei kali, unaweza lipia watoto wako ama mtoto aya anakuja hapa shuleni. Na kitu ingine nimeona kwa Simon K, huwa ana monitor wale watoto ambao ni wadogo, anawafuatilia. Unaendaga nyumbani, mamu amekuona, mumeonana na mamu, anafuatilianga juu kuna watoto wengine utapata wengine ni wamemaliza tu form 4, hawana, hawaelewi. So mnaweza lete watoto wenu hapa, hata pin namba shule ndio hiyo, mkiangalia juu mnaiona, hauhitaji kuelezewa. Na hapa tuko ni kwa Simon K. God bless you all. God bless you all in Jesus' name. Yes, this is Kaimo Creative Training Institute, na tuko na courses kama film production, ICT, cyber security and ethical hacking, graphic design, professional videography and photography, creative videography with AI. Hizo zote tuko nazo na zingine mingi. So ukitaka kutupigia simu, unaweza tupigia through this number, 0113 50 40 43 ama 0724 33 33 13. Tuko located Ruiru, mahali panaitwa OJ, on your way to Tatu City, BTL Road. Ukipiga hiyo simu, kila kitu itakuwa sawa. Karibuni sana. Na Asante. nimefikiria kitu ingine. In case wakija, kuna wale wanaweza sema uwe watoto ni wengi, Ni kweli. Ufikirie kutafuta hostel. Space inaweza kuwa ya kutosha. Ni kweli. Lakini inategemea na nyinyi ambao mnaleta watoto. Space iko, anaweza create na anaweza tengeneza room moja ama mbili, True, true. siwe hostel, watoto wawe katika observation. Juu mtoto wa standard 8 ama huyu ambaye hajafika miaka 18, True, true. anaweza unaweza kumhost mahali. Very true. Ile institution ama ile nyumba ninaona mkiwa naye, Ni nyumba unaweza kubwa sana. badilisha bili iwe kama hostel. Very true. Na ni hii area ni residential tuseme, hata kama ni commercial. Very true. Kuna mambo yote hiyo, ni kitu anaweza fanya in case nyinyi mkikubali kutoa pesa, anaweza fungua ka room moja iwe ni kama hostel, watoto wao wanakaa hapo, So na itakuwa bit cheaper. Hata kama uko mbali, usijali kutuletea mtoto. Atakuwa venye tu evangelist amekuambia, tutamwangalia vizuri. Karibuni sana nyinyi wote. God bless Asante. you all. Skymo Creative Training Institute. Asanteni sana.